hwaini wa umuthi ni tukuona kiugo kia Ngai ona korwo mathaa ni mathiete ni kiugo mwana kigwa Mwathani Jesu arogocwo ngugoca Ngai ni tondu kiugo kia Ngai gikaraga gikieruhaga thiini wa ngoro citu mahinda-ini mothe riria twakigwa Mwathani Jesu arogocwo ni thiini wa kuguuririo igiri ni Johana wekaga ati waguragirio uhoro wa makanitha Mwathani Jesu arogocwo na riria ugurio wokire ni kuri na makanitha 7 aikarire akionagio uhoro waguo nake Jesu ni aragia uhoro wa kanitha wa kanitha Mwathani Jesu arogocwo ni gwenda tuone kanitha uyu uri kiria igere kanitha uyu wa Efeso Mwathani arogocwo angienda kwaria kiugo kia Ngai ndirenda ni tondu mwaka uyu ni mweru Mwathani Jesu arogocwo nduri urakura ni tondu tutire turauma thiini wa January Mwathani Jesu arogocwo mwaka no mweru Mwathani Jesu arogocwo ndirenda kwaria uhoro wa wendo wa kiambiriria Mwathani Jesu arogocwo kana gucoka wendo-ini uria wa kiambiriria Mwathani Jesu arogocwo ni tuguthoma kwambie mureke thome kwa malaika wa kanisa la Efeso andika mimi nishikae zile nyota 7 katika mkono wangu wa kulia na ambaye hutembea katikati ya vinara 7 vya taa vya dhahabu nasema hivi najua mambo yako yote najua bidii yako na uvumilivu wako najua kwamba hauwezi kuwavumilia watu waovu na kwamba umewapima wale wanaojisemea kuwa mitume na kumbe sio ukagundua kwamba ni waongo wewe unayo sumbila umestahimili tabu nyingi na kwa ajili ya jina langu wala hukufujika moyo lakini ninalo jambo moja dhidi yako wewe hunipendi tena sana kama pale awali basi pakumbuke pale ulipokuwa kabla ya kuanguka ukatubu na kufanya kama ulivyofanya pale awali la sivyo naja kwako na kukiondoa kinara chako mahala pake lakini na kusifu juu ya kitu kimoja wewe unawachukia wanayo yatenda Wanikolai kama nilivyo wachukia nami aliye na masikio basi na asikie yale Roho anavyoambia makanisa msidi nitamjalia kula matunda ya mti wa uhai ulioko ndani ya bustani la Mungu Mwathani Jesu thini wa ritwa riaku ni twagucokeria ngatho ni twagutia ni wega ni tondu wa kiugo giaku kiri muoyo Mwathani kirio twarire kiri mugate hwaini wa umuthi Ngai ithe witu ni ndetia roho waku mutheru Mwathani nigetha tutawarire Jehova nigetha twaririe Mwathani na ni thini wa ritwa riaku na ria muruguo Jesu nikio twahoya na twitikia Mwathani Jesu arogocwo ni twathoma kiugo kia Ngai thini wa kanitha ni mari makanitha 7 Mwathani Jesu arogocwo no ndirenda tuthome thini wa kanitha uyu wa Efeso Mwathani Jesu arogocwo kiugo kia Ngai giatwira ati wari kanitha mwega Mwathani Jesu arogocwo maundu ni kana andu aria acirika a kanitha ucio ni kuri na maundu mekiriire Mwathani Jesu arogocwo yani ni mari kuo mari ta kanitha Mwathani Jesu arogocwo o ta uri njui na ithe turi kuo muthenya wa umuthi turi kanitha wa ngoro citu turi kanitha wa Mwathani uri wothe uria tucirikaga Mwathani Jesu arogocwo
na nĩ kũrĩ na maũndũ maikaraga magĩcukiaga thĩinĩ wa ngoro ciao nĩ tondũ marĩ andũ a Ngai na marĩ kanitha-inĩ. Mwathani Jesũ arogocwo. Kiugo kĩa Ngai twathomagĩa twĩra atĩ nĩ kũrĩ na maũndũ maiguithagia ngoro ciao ũru. Mwathani Jesũ arogocwo. Nĩ tondũ nĩ maiguaga makĩrakario nĩ andũ arĩa metuaga atĩ nĩ ahonoku no ti ahonoku. Mwathani Jesũ arogocwo. No rĩngĩ thĩinĩ wa ngoro ciao magakorwo ũrĩa marauga na tũnua twao tiguo. Mwathani Jesũ arogocwo. No ngĩthiĩ na ihenya nĩ harĩ na ũndũ ũmwe Ngai agĩire na ũcuke nĩ tondũ wa Mwathani Jesũ arogocwo. Onokorwo nĩ makoretwo thĩinĩ wa kanitha na nĩ mekaga maũndũ marĩa mangĩ mabatiĩ gwĩkwo na magaikara makĩmenyagĩrĩra mĩhaka. Mwathani Jesũ arogocwo. No nĩ kũrĩ na ũndũ ũmwe Ngai amacũthĩrĩirie na akĩgĩa na ũhoro wa kũmacukĩra. Mwathani Jesũ arogocwo. Nĩ tondũ wendo wa kĩambĩrĩria nĩ wathirĩte thĩinĩ wao. Mwathani Jesũ arogocwo. Rĩrĩa ndĩrathomaga kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ ndĩrecũranagia ũguo nĩ ta kuga atĩa. Mwathani Jesũ arogocwo. No nĩ ndĩraikaraga ngona atĩrĩrĩ andũ aya hihi he maũndũ menyitĩire marĩ kanitha. Mwathani Jesũ arogocwo. Kana ona ta mũndũ rĩ nĩ kũrĩ na maũndũ mũndũ enyitagĩra. Mwathani Jesũ arogocwo. Naguo ũndũ ũcio rĩ ũkahana tarĩ kũmenyera. Mwathani Jesũ arogocwo. Na no taguo naguo andũ aya marĩ. Mwathani Jesũ arogocwo. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ Ngai amecuka nĩ kũrĩ na maũndũ marũmĩtie thĩinĩ wa wĩtĩkio wao. Mwathani Jesũ arogocwo. No nĩ kũrĩ na ũndũ ũmwe. Mwathani Jesũ arogocwo. Rĩrĩa ndĩraroraga ngarora ũhoro wa kanitha ũyũ wa Efeso. Mwathani Jesũ arogocwo. Ndĩronaga nĩ gũkinya makinyĩte makagĩa na mazoea ma maũndũ mangĩ. Mwathani Jesũ arogocwo. Na nĩ tondũ ũhoro wa kũmenyera nĩ waingĩrĩte thĩinĩ wao rĩ naguo wendo ũrĩa wa kĩambĩrĩria rĩ ũgathiĩ na mbere ũkĩnyihaga. Mwathani Jesũ arogocwo. Okorwo nĩ maũndũ mangĩ mekaga okorwo nĩ ũtungata matungataga makĩgĩa na kũũtiganĩria. Mwathani Jesũ arogocwo. No magaikaraga o thĩinĩ ĩyo ya nyũmba ya Ngai makiugaga nĩ arũgamu wega makiugaga nĩ ahonoku na nĩ marathiĩ rũgendo. Mwathani Jesũ arogocwo. No nĩ kũrĩ na maũndũ matigĩte gwĩka. Mwathani Jesũ arogocwo. Ndirakiraga na ngecũrania ũhoro wa wendo. Mwathani Jesũ arogocwo. Na rĩngĩ thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno tũtũraga wa mĩciĩ nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩthiaga na ĩgathira wendo. Mwathani Jesũ arogocwo. Na yathira wendo rĩ ũkaigua twanaigua. Mwathani Jesũ arogocwo. Ũkaigua mũthuri wacemania nake nakũu. Mwathani Jesũ arogocwo. Na akauga atĩrĩrĩ nĩ tondũ wendo nĩ wathirire gwake. Mwathani Jesũ arogocwo. Ũkaigua rĩngĩ aruta wĩira wa kuga atĩrĩrĩ atĩ niĩ no gũthiĩ thiaga kũu. Mwathani Jesũ arogocwo. Ona rĩngĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩtũnyitithanĩtie rĩ nĩ ciana. Mwathani Jesũ arogocwo. No nĩ tondũ nĩ twagĩire na ciana rĩ koguo tũtingĩtigana. No mũndũ arĩikaraga ũguo nĩ tondũ wendo nĩ wathire. Mwathani Jesũ arogocwo. Wacemania na mũtumia nĩ tondũ wendo nĩ wathirire. No maũndũ marĩa mangĩ mabatiĩ thĩinĩ wa mũciĩ mothe nĩ mekagwo. Mwathani Jesũ arogocwo. No kiugo wendo gĩtitũraga. Mwathani Jesũ arogocwo. Wacemania na mũtumia agakwĩra atĩrĩrĩ niĩ njikaraga kũu nĩ tondũ wa ciana. Mwathani Jesũ arogocwo. Njikaraga kũu nĩ tondũ wa kĩrĩa gĩatuohithanĩtie. Mwathani Jesũ arogocwo. No ti wendo. Mwathani Jesũ arogocwo. Na niĩ nĩ nguonaga rĩrĩa ndĩrakiraga na ngecũrania nĩ ndĩronaga ũhoro ũyũ ũgĩtwarana na kanitha ũyũ wa Efeso. Mwathani Jesũ arogocwo. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ maikarire o ũguo. Mwathani Jesũ arogocwo. Ũhoro wa kũigua atĩ ndũngĩnyitanĩra na arĩa mehagia. Mwathani Jesũ arogocwo. Ndũngĩnyitanĩra na arĩa mekaga ũũ. Mwathani Jesũ arogocwo. Nĩ tondũ nĩ andũ a Ngai na nĩ andũ a nyũmba ya Ngai. Mwathani Jesũ arogocwo. Gũkahana rĩngĩ tuge nĩ ta kwa mũhiano njugire tũgĩthiĩ na mbere kũigua kiugo kĩa Ngai woe kanitha wa Ngai ngoro yaku. Mwathani Jesũ arogocwo. Ũcoke ũmĩtware thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mwathani Jesũ arogocwo. Nĩ tondũ ona thutha wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai ona kana tũtikũhoera haha nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthaithanĩrĩra ngoro citũ na tũthiĩ na mbere na gũthaithanĩrĩra kanitha wa Ngai. Mwathani Jesũ arogocwo. Nĩ tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũcemanagia thĩinĩ wa kanitha wa Ngai. Mwathani Jesũ arogocwo. Na rĩrĩa twacemania rĩ ũgakora
nduga ta muthenya wa Sunday nita rigi nitaka mutugo mwathani Jesu arogocwo no we nduria wakiambiriria ri wa kwenda muru na mwari wa ithe witu ri ungiri anduri ho mwathani Jesu arogocwo na rigi nikio ringi nginya ungikora ni ate ni muma kanitha no ringi nduri na shughuli na mundu uri ungi mwathani Jesu arogocwo ni tondu wendo ni warikirie kwehera mwathani Jesu arogocwo kiugo kia Ngai nikiri hinya na nikiri uhoti mwathani Jesu arogocwo ndironaga kiugo giki ni ithuĩ kĩrarĩria muthenya wa umuthi mwathani Jesu arogocwo ithuĩ ni tugucokia wendo ũrĩa wakiambĩrĩria mwathani Jesu arogocwo nigetha Ngai ithe witũ etikire gututungatira netikire gutungata ngoro citũ mwathani Jesu arogocwo na nigetha tuigue tu ni tugukorwo thĩinĩ wa Ngai na ni tugutungatira Ngai nake Ngai ni egutuoya ũrĩa tũbatie ta ciana ciake mwathani Jesu arogocwo thutha wa gucokia wendo ũrĩa wakiambĩrĩria mwathani Jesu arogocwo ni tondu tungiaga wendo Ngai ithe witũ ndangĩthamaka mwathani Jesu arogocwo kana Ngai ndangĩtĩkĩra gukorwo ari hamwe na ithuĩ mwathani Jesu arogocwo nguthomaga kiugo thĩinĩ wa Jakubu mwathani Jesu arogocwo na nĩ gĩkũrutaga ngoro yakwa ũhoro wa mũndũ wa Ngai kana ihoya rĩa mũndũ wa Ngai mwathani Jesu arogocwo mũrũgamu wega kiugo kĩa Ngai kĩraiga thĩinĩ wa 5:16 uhoro wa mundu wa Ngai moya kiarĩtie uhoro wa Elija mwathani Jesu arogocwo ni tondu Elija ari mundu wa Ngai na Ngai ni etikagira kuigua mahoya make mwathani Jesu arogocwo yani kirauga ati Ngai ni akenagio ni mundu murugamu wega na ni iguaga ihoya riake mwathani Jesu arogocwo ni tondu Elija arugamirie kiria ni tondu wa gukorwo ari mwega njira ciake ciri njega thĩinĩ wa Ngai mwathani Jesu arogocwo na ni tondu wa gukorwo agithamakirwo ni roho wa Ngai mwathani Jesu arogocwo ahingire mbura mĩaka 3.5 mwathani Jesu arogocwo na Ngai agĩtĩkĩra kuigua ihoya rĩu mwathani Jesu arogocwo na ni ngũroraga ati thutha wa gucokia wendo ũrĩa wakiambĩrĩria rĩ ni tondu ni ngwatanĩro ingĩ tũkũgĩa nake thĩinĩ wa mwaka ũyũ mwerũ rĩ na ithuĩ thutha wa kũrũgama rĩngĩ tũtirĩ tũragũraga kũhoya ni tondu wa mathĩna na moritũ marĩa mangĩtũkora thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ rĩ tũtirĩgĩaga na ihinda rĩa gũkacana kana kũgathana mwathani Jesu arogocwo ni tondu wendo wa Ngai already ni ũrĩ thĩinĩ wa ngoro citũ mwathani Jesu arogocwo nake Ngai ni etĩkĩrĩte kũrutithania wĩra na ithuĩ mwathani Jesu arogocwo na rĩrĩa twagĩa na moritũ ma mũtũrĩre tondu no mũhaka magĩũke rĩ rĩrĩa wathiĩ mbere ya Ngai agũcũthĩrĩria kumia ngoro-inĩ yaku mwathani Jesu arogocwo akona mũndũ mũrũngĩrĩru njĩra-inĩ ciake mwathani Jesu arogocwo nawe wagĩa na gũthaithana Ngai ithe witũ agetĩkĩra kũigua na agetĩkĩra kũringa kĩama mwathani Jesu arogocwo nĩ ndĩraiguaga nĩ rita ritũ rĩega mwathani arogocwo rĩa kuoya ikinya mwathani Jesu arogocwo rĩa kũrũgama we binafsi mwathani Jesu arogocwo wĩigue nĩ ũgũthaithanĩrĩra ngoro yaku mwathani Jesu arogocwo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ ati uririkane na ihenya haria wagwĩrĩire mwathani Jesu arogocwo rĩngĩ nĩ tũkoretwo tũkĩgwa mwathani Jesu arogocwo tũkĩgwa kahora na tũtimenye mwathani Jesu arogocwo no nĩ ithuĩ twecũthĩrĩria kana twerora rĩ tũgakorwo tũrĩ thĩinĩ wa kanitha ũrĩa maũndũ-inĩ marĩa kanitha ũrĩa warĩ namo mwathani Jesu arogocwo wa kũigua atĩ nĩ twahonokire nituthiaga ngwatanĩro nitwikaga ona nona niturutaga icunjĩ citũ cia 10 mwathani Jesu arogocwo no Ngai acũthĩrĩria rĩ nĩ kũrĩ na itithia mwathani Jesu arogocwo rĩa wendo wakiambĩrĩria mwathani Jesu arogocwo ndĩraigaga ngoro ya mũndũ ndĩmũhenagia mwathani Jesu arogocwo nĩ wega gwĩthuthuria thĩinĩ wa ngoro citũ mwathani Jesu arogocwo okorwo nĩ ũtungata watungataga mwathani Jesu arogocwo ũtungata wothe mwathani Jesu arogocwo wĩigue nĩ ihinda rĩaku thĩinĩ wa mwaka ũyũ mwerũ nĩ tondũ ndũrĩ ũrakũra mwathani Jesu arogocwo wĩre Ngai nĩ ndatungataga na ngeka maũndũ mana mwathani Jesu arogocwo na rĩu ndimatungataga ona ndioyaga ũndũ ũcio tarĩ ũndũ no kanitha nĩ thiaga na nĩ njiguaga maũndũ mana ndikwenda mwathani Jesu arogocwo no wendo wakiambĩrĩria rĩ ũgũtirĩ mwathani Jesu arogocwo tũigue nĩ tũgũthaitha Ngai
tumwire Ngai ni tukwenda utucokerie wendo cio wa kiambiriria. Mwathani Jesu arogocwo. Tutiguikara uguo, tutikuiganira ni tondu wa uria turi. Mwathani Jesu arogocwo. No ni tukwithaitha Ngai nigetha riria cuthiriria ngoro citu. Mwathani Jesu arogocwo. Akaga ucuke ona uriku thiini wa ngoro citu. Mwathani Jesu arogocwo. Nigetha Ngai agetikira guturathima. Mwathani Jesu arogocwo. Ona ringi no turore nginya kanitha wa Ngai. Mwathani Jesu arogocwo. Ringi ni kugiaga na mathina, na ringi gukagia na moritu. Mwathani Jesu arogocwo. Na wendo ucio winaguo ri kana uria Ngai egwikira thiini waku kumia ihinda riri ni wa bata muno. Mwathani Jesu arogocwo. Ni tondu nduriroragira nyumba ya Ngai tari kawaida. Mwathani Jesu arogocwo. Ni tondu wina wendo wa kanitha wa Ngai. Mwathani Jesu arogocwo. Na riria maundu mangihingica no guo kana mathiuria gutari Mwathani Jesu arogocwo. Ukaigwa ni tondu thiini waku ri ni kuri na wendo ri ndukwirorera maundu no ni ukuoya ikinya nigetha thaithe Ngai. Mwathani Jesu arogocwo. Nigetha Ngai ahande kanitha wake, nigetha Ngai arugamie kanitha wake. Mwathani Jesu arogocwo. Mahinda maria guthomaga kiugo giki ni thire nginya thiini wa Ezra. Mwathani Jesu arogocwo. Hĩndĩ ciana cia Isiraeli manyitĩtwo mateka. Mwathani Jesu arogocwo. Na Ngai agĩtĩkĩra kũmacokia kuma Babuloni, kũmatunyũkithia kuma Babuloni, na akĩmacokia thĩinĩ wa itũũra rĩa Jerusalemu. Na nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ Ngai athiĩte akĩmekagĩra. Mwathani Jesu arogocwo. No nĩ makinyire handũ makĩriganĩrwo. Mwathani Jesu arogocwo. No ndungata ya Ngai kiugo kĩa Ngai gĩkugaga nĩ thĩinĩ wa Ezra 5:1-3. Mwathani Jesu arogocwo. Ati we ni kuigwa aiguire ruo. Mwathani Jesu arogocwo. Riria reheirwo ndumiriri akirwo uria andu acio macokete ku behave ni tondu ni mariganirwo. Mwathani Jesu arogocwo. Nake akigwa ena ruo ruingi thiini wa ngoro yake ni tondu ni ari na wendo. Mwathani Jesu arogocwo. Guonaga haha ni wendo ucio wa Ngai wahuthikire ni tondu ari na wendo na andu a Ngai. Mwathani Jesu arogocwo. Kiugo kia Ngai gikunjiraga ati atarurangire nguo ciake agicoka akimunya nderu. Mwathani Jesu arogocwo. Ucio ni wendo hana atia. Mwathani Jesu arogocwo. Ni wendo wa magega ona ndungithimika. Mwathani Jesu arogocwo. Ukirie kuhana wa Mwathani Jesu. Mwathani Jesu arogocwo. Akigwa ena ruo ruingi na akigwa ena thoni nyingi, aririkana Ngai uria mekire na kundu kuria athiite akimarutaga na akimahonokagia. Mwathani Jesu arogocwo. No nao ni mariganĩirwo. Mwathani Jesu arogocwo. Ngenda kuuga ũguo ndirenda kuga atĩa, ndirenda kwaria o ũhoro wa wendo. Mwathani Jesu arogocwo. Ni tondu riria wagia twacokia wendo wa kiambiriria tutire hindi tungirorera atari uguo Wachiro aratwira ũhoro wa kumuririkana no gwatumanire mahoya. Mwathani Jesu arogocwo. Akorwo ringi athire akira nyina Njoki agituma kana gake kwe nyina Njoki. Mwathani Jesu arogocwo. Nyina Njoki ni tondu wa wendo ri naguo ri akaigwa tu egukua murigo ucio na ni guthaitha Ngai ni tondu wa nyina Wachiro, ni tondu wa kiugo wendo. Mwathani Jesu arogocwo. Ni waine wa umuthi ingienda kumumiriria ati ni wega gucokia wendo ucio wa kiambiriria. Mwathani Jesu arogocwo. Nigetha Ngai etikire gututeithia na nigetha ona tuhote kumutungatira. Mwathani Jesu arogocwo. Ni tondu na gutungata Ngai ri ndungihota kumutungata utari na wendo. Mwathani Jesu arogocwo. Ni ugwika maundu ri tondu ni marekwo. Mwathani arogocwo. Ni ukwihinyiriria ona ngwataniro yo ni uguthie no nduramanisha. Mwathani Jesu arogocwo. Ni tondu wendo nduri naguo thiini waku. Mwathani Jesu arogocwo. Ndironaga wendo ni kindu gia bata. Mwathani Jesu arogocwo. Thiini wa uthamaki uyu wa Ngai na thiini wa muturire uria turatura. Mwathani Jesu arogocwo. Tuihurwo ni wendo ni tukuhota kunyitanirira mundu na uria ungi. Mwathani Jesu arogocwo. Ni nguga ciugo icio ngucikinyia hau nengere nyina Njoki aturikirie Ngai aromurathima. Amen.